Ihinda-ini iria kiumia kimwe gikiro kia ugwatania wa murimu wa COVID-19 guku bururi-ini ikoretwo kiri gatagati-ini ga gicunji kia 8 harĩ 100 nginyanagia 12 harĩ 100 arĩ igũrũ wa gicunji kiria kiendekithĩtio ni rũhonge rwa thĩ yothe WHO ya bururi gukorwo hotete kung'ethanĩra na COVID-19. Kaunti 13 iria irĩ mwena wa Nyanza na Western ihinda-ini rĩa thikũ 7 niikoretwo ikiandikithia namba nini ya arwaru, na kwa mũhiano tarĩki 19 mweri ũyũ kaunti ici ciandikithirie arwaru 16 na mũthenya ũrĩa ciandikithirie arwaru aingĩ nĩ tarĩki 17 arĩa arwaru 108. Kaunti ya Nairobi ĩrĩ na ũtiganu mũnene ũkĩringithania na kaunti iria ciahingirwo, amu kwa ihinda rĩa thikũ 7 kaunti ĩno ĩrĩ wiki yandĩkithĩtie arwaru 1660 na kuringana na Minista wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe, na ũrĩa waranĩirie na ceceni ya Kameme TV na njĩra ya thimũ augite kwandĩkithio kwa namba nene ya arwaru kaunti-inĩ ya Nairobi na gũcoka gwa thĩ kwa namba ya arwaru mwena wa Nyanza na Western kwaga gũcũngĩrĩrio nĩ itũmi ngũrani. Twenda kuongerera andũ arĩa tũratest na kũu, andũ arĩa tũrathima o mũthenya tuongerere counties icio kiumia kimwe igĩrĩ igũka nĩgetha gũkinya mweri gatano rĩrĩa tũrenda kũruta ndeto ĩyo rĩngĩ na rĩrĩa tũrenda kũruta mawatho rĩngĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa kũhana kũu. Maya mokĩte o rĩrĩa andũ 503 mandĩkithĩtio gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19 na gũkinyanĩria ithabu rĩa arwaru gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa arwaru 198 310 ikĩro kĩa ũgwatania ikĩrũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 12.4, andũ 769 makĩhona. Namba ya andũ arĩa othe mahonete arĩa arwaru 143 980, andũ 11 magĩkua. Namba ya andũ othe makuĩte arĩa andũ 3,811. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.